Ni itura ria Karogoto kuria tukite kungetia family ya John Wachira wa Kigotho muciuri okirite ki ni kwaga wiki thutha wa kugumirwo ni murimu toikaine kihumo kiaguo kwa miaka makiria ya 20 riu. Kuringana na Wachira, mutumia wake niwe wirigite gukua ica ikuhi thutha wa andu angiana a family no guthinikanio ni murimu uyu. Thina uyu wambiriirie kuma miaka-ini wa 2008 niro mutumia ambiriirie kuonekana dalili cia kurwara twagikara nyumba ni ethambagia ngamutwarira maĩ agethamba agithie na mbere nginya ria mwithia ria kiremo ni gwithambia ni ngiambiririe gutuika jukumu ya gukimuthambagia ina gukimurutaga kahinda na gugitwara kioro oguo nginya riria agikinyirirwo ni ihinda ria gukihuruka. Wachira agatutariria ati makuheriria miaka 40 mambagiriria gutuguga murimu ugathie wihiriire kwa ihinda ria miaka 20 mundu akahuruka. Bado ogutuguga hanini ukona gatari kaya mundu uyu no wikire ni njohi anyuite no ti njohi anyuite riu athi akinya handu hariho akira muginya ni gugithia kiambiria guthie ninge na kamuti agithia gana kamuti gakirema. Wachira ari na ciana 5 kuria ana nimonanitie dalili cia murimu uyu undu uria matarahota gwitwara murimu uria wambiriirie hari nyina wa mutumia wa Wachira. Ucio umurumireire second born na keriu ni arambiriirie guthio take gutuguga aya ndiacoka hari muiritu ungi nake witagwo Njeri wikaraga Itundu nake bado nake ari na problem teo aya uri ungi nake riu ndironire ndakinyereirwo pio ni Julia igutuguga hanini. Kwa ihinda riri Wachira araikara na mwari Beatrice Wanjiku uria waigatirwo kwa muthuri wake thutha wa kunyitukio ni murimu uyu miaka 17 mihituku toria Wanjiku aratariria. Le muthuri oni autwira ndaruta na ni ndukita subuata ni gugitia pesa cia dawa nilio ligwanyigatire na nilio ndacokire gwitu mwacharia kukamati matia nyigatire manyamukirire. Ona kuri uguo Wanjiku ni ari na ciana 3 iria ciatigirwo na ithe thutha wa kuhamurithio ona gutwika arauga ati ni ciukaga kumuona. Harrison Munyi ni murio wa muru wa nyina na Wachira agatutariria kigiriko gia family ino thutha wa kuona mehokaga andu a wendi mwega kuona Wanjiku ndagitigikari wiki nake Wachira ni arugamirio wira riria arutaga gwa kanju ya Nairobi. Undu ni tumakitie igo ko ni muthe ari wira wa city council deliver na athire ugu agitigithio ira kana agikibindo gukana gukundu wa kurora family yake na koretwo akigeria muno makiria na riu kurigana no hoti wake hatire ona ni wero wicha smoka kumarehera tuindo twa kuria na ki Lukava kansa amenya ni kansa walite ukiamu utoi no mudu awendi mwega atuteithie na mbeca. Ungihutio na wende guteithia family ino no matumire uteithio kuhitukira kifugu 715 89 kifugu 89 kana kifugu 717 kifugu 47 88 7. Ati oiga agwite magoma magekate ha nikio mane